Mutito magituika acio me mutito no maretunga na gũkũ mũciĩ nĩ kũrĩ ndungata iria matungataga na magĩtungataga maingĩririo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩmathi. Rĩu niĩ nĩ irio ciarugagwo ngaumagaria, ciarugagwo nĩ mami ũrĩa ũnjiarĩte. Arĩa mũrũ wa maitũ erĩ nĩ makuire, mũciĩ ũcio ũgĩcinwo, tũgĩtigwo tũtarĩ gwa gũikara. Gĩcagi nĩ macoya twakire tondũ tũtiarĩ gwaka na tũtiarĩ handũ, tondũ nĩ twarugĩire itoi, ũguo twarĩ anene itoi. Kũrĩa njiarĩtwo nĩ kũrĩa ndoimĩte kwarĩ na anake atatũ mathiĩte mũtitũ na nĩ ithuĩ twangatwaragĩra irio. Rĩu niĩ ndakĩhũrĩirwo na kũu gwitũ kĩria-inĩ tondũ kaharatĩ njũkĩte ndĩ ngũtunia. Ũrũmwe na ndũgũ ya arĩa matuire matua ma kũrũĩra wĩyathi ciamatirio nĩ muma kũrĩ arĩa manyitire itemi matangĩaumbũrire kĩrĩa maiguithanĩirie ona mangĩoragirwo. Anyuaga ng'ung'a nĩgetha tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũngĩaithũrire hitho ĩrĩa twekaga ya nuna, tondũ aciari aitũ nĩmanyitĩtwo nĩ Kĩnyata na kaheo ng'una na konio ũrĩa tũgwĩtia wĩyathi. Rĩu na njiarwa citũ ciothe ithuĩ njiarwa cia athuri acio rĩ nĩ twakĩnyuire ng'una. Rĩu na ũngĩahũrirwo nĩ mũthũngũ ũhũrwo kana wĩkwo atĩa kana wĩkwo atĩa, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩoigire nĩ ũnyuĩte ng'ung'a tondũ nĩngatũragia hitho ĩyo yanyu nĩyo tũrenda kũmenya. Niĩ nĩ kwaria marĩ nĩ twanyuire muma na tũgĩtuĩka nĩ tũtwaragĩra imaramari irio na mami ndatigagwo barabara ũguo na irio macũrũ njohi irio cirugĩtwo ciothe mikimo cia kila aina. Rĩu magaikũrũkia na kũu mũhuro marimainĩ mao na hatirĩ mũndũ ũngĩnjũria na nĩ ũtukũ kĩndũ thaa kenda nĩguo tũgũthiĩ nĩgetha maumire rĩu moke meke atĩ andũ metoro. Na kuona mbara ĩragwo ndĩrĩ mwago, arĩa meheanire gũkũra bũrũri kuma moko-inĩ ma mũkoroni moragirwo marĩ makiri, ĩndĩ kũrĩ matigari ma njirũngi arĩa matũrĩtie irema cia kũrũĩra wĩyathi. Tũkaga tũkahuhĩrwo hwiringi tũkoina tũgathiĩ kwenja mĩtaro kũrĩ na twathiaga thaa 11 ĩkĩrũgano thaa 10 nĩguo twarekagĩria 11 ĩkĩrũgana ũngĩacereirwo ahũragwo ihoko rĩrĩa ũtarĩ wona. Niĩ tani ũguo gũkũ gwĩcuna ndahũrirwo na ndarĩ mũirĩtu ndiahikĩte hĩndĩ ĩyo, ndahũrirwo thakame ĩgathĩrĩrĩka ĩgathiĩ nginya ta kũu. Mũthũngũ akiuga kanyamũ gaka nĩ kahũrwo gatuĩke nyama gaka na kanyamũ gaka gatingĩũragĩka, gakĩorwo cuma gakĩhũrwo ndigĩrĩire handũ ũguo. Haya rĩu ndacoka kũigua kaka ndiacoka kũigua ruo rĩngĩ. Thutha wa ũguo mĩkiha ĩno ĩgĩũka ĩkĩimbĩra. Rĩu mũrimũ wakwa ũyũ ũnduraga ndahota rĩmwe gũkoma nĩmwo nĩ gũkĩra. Ta guoko gũkũ gwakwa nĩ kũinĩkire gũkũ nĩ kũinĩkire hĩndĩ na nĩtuonire thĩna mũingĩ ndĩ ũmwe. Thutha wa mĩaka 7 ya mĩnyamarĩko na mathĩna maingĩ mũtitũ-inĩ mau nĩ yatoririe mũthũngũ ona ĩkĩrũaga na kabanga na itimũ rĩrĩ mũthũngũ arũaga na mĩcinga. Mũthũngũ nĩ twamũtoririe na atoririo nĩ Kĩnathi na Njendurukago na ũngĩ wetagwo na Tenjagũ, acio nĩo natoririe tondũ nĩo natonyirwo nao mũtitũ. Arĩa meyoneire mũthũngũ akĩinũka marauga ona nyamũ cia gĩthaka nĩ ciamenyire wĩyathi nĩ wakinya kumana na gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ bũrũri wothe handũ Kenya ya rũma. Ndũhiere yarĩ gũkũ rĩ ũngĩakorire andũ ũngĩakorire andũ ona wendo ũkaigua wĩyathi ũyũ witũ tũtianengereirio na gathani gacoka gakĩigua hĩtĩri ũyũ twawonire na thakame na mwana wa irigithathi na wa itiema tugakiuga ngemia ona nyamũ yaretheka ĩtamenyire wĩyathi nĩ waheanwo nĩ ũrĩa kwarũrĩte gũtakĩrĩ handũ mũndũ athiaga na kwarĩ kũru mũno na anake makiunĩra mũtitũ na gĩkeno kĩnene mũno tondũ Kĩnyata nĩagĩthaithirie andũ akĩmera ng'ingĩre kĩ mũtitũ nĩ twaheo wĩyathi. Na rĩu twakĩna gĩkeno kĩ tondũ andũ nĩ narekererio, arĩa narĩ na nyani, arĩa narĩ na kũinĩra ona he rwĩtho nainaga aciari tigai kũthaka
Uhoro wa kieha nĩ atĩ arĩa marĩ mũtitũ maumire o ũguo na njiarwa ciao itũraga ciĩkonotete kuona gũtirĩ umithio arũĩrĩri a wĩyathi monire. Marauga ithaka iria marũagĩra monire tu o ikĩgayanwo. Tũtũraga twĩ ciothe na tũtirĩ mũndũ ũtũragia atĩrĩrĩ kana nĩ twaheirwo wĩyathi, tondũ rĩu wĩyathi nĩ wake arĩa noire wĩyathi nĩnyitĩire na kĩnyitĩra na tũkĩnyitane o na arũire wĩyathi. Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tuonaga. Angĩ matunyirwo mĩgũnda, angĩ ũngĩmona rĩu na angĩ ũngĩona mũthuri rĩngĩ ũkũra ikarĩte o. Rĩu ta ithuĩ nĩ ta rĩu rĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a kũheo irio na gũteithio. Mĩgũnda twaheirwo na gũgũkereni ona rĩu tũtirĩ twaheo. Tũtũrĩte tũrũĩrĩire. Icera rĩa mũthamaki wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ rĩu rĩkĩrehe kamweneni ka mwĩhoko kũrĩ magana ma matigari ma njirũngi arĩa marĩ muoyo. Na bũrũri ũyũ wĩna wĩyathi na matũheire wĩyathi. Ũguo karibu no ndĩmwĩre hathara ĩrĩa twathire tũgĩkinyĩrwo mĩciĩ yothe na indo ikĩninwo cia thakame, ng'ombe na mbũri. Hathara ĩyo no agĩtũrĩhe. Aingĩ a njamba ici cia wĩyathi marauga gũtirĩ ciringi monire kuma kĩgĩna kĩrĩa kĩarekereirio nĩ thirikari ya Ngeretha na marenda mũthamaki kũmaiguĩra tha na acokie guoko kumana na hathara ĩrĩa Mũngeretha atũngirie mau na njiarwa ciao hamwe na ũtonga wao wothe ũrĩa worĩire thĩ. Tũtũraga tũragio nĩ ciana citũ. Inyuĩ kamũrĩ andũ akĩigua atĩ mũgũthiĩ kũrũra gĩthaka na gĩtikona na gĩtirĩ ho. Twarũaga gĩthaka tuone kana tũkĩage tondũ mũndũ nacimbaga acimbe na akagetha. Oka nĩ oke atũteithie na ririkane ndungata cia mau aitumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ. Rĩu ta ithuĩ nĩ njiaro ciao na ithuĩ nĩ ithuĩ twatigirwo mathĩna-inĩ mothe, nĩ ithuĩ tũkomeire mathĩna mothe. Nona rĩu tũgũkĩhoya oka-rĩ agĩtuone na tũririkane na Ngai amũhutie. Na inoro Ngai amũrathime mũno na rĩngĩ na mũthereme. Hĩndĩ ya icera rĩa mũthamaki Philip Charles wa gatatũ ũrĩa nyina atuĩkire queen wa Ngeretha arĩ icera gũkũ bũrũri-inĩ, njamba cia wĩyathi hamwe na bũrũri wothe wetereire kũigua na kuona ciĩko cia mũthamaki ikonainie na kĩririkano kĩa mĩnyamarĩko na mĩtangĩko ĩrĩa Mũngeretha atũngirie mũndũ mũirũ bũrũri-inĩ wake ũrĩa warĩ wa iria na ũkĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩgiĩ icera rĩa mũthamaki wa gatatũ mũthamaki Charles wa gatatũ wa kũrĩa Ngeretha, King Charles the Third, na ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Thaa ici nĩ egũkorwo agĩthiĩ kũrĩa thingire-inĩ werege gwĩcemania na mũtongoria wa bũrũri, na tũgĩcoke nĩtũgũthiĩ tũgĩkũmenyagia maũndũ marĩa egũkorwo kana makinya marĩa egũkorwo agĩka gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ-inĩ ya icera rĩrĩ rĩake. Nĩndamenya thĩinĩ wa thabarĩ yake mũrĩ maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio nĩgetha ona tũkĩigue gũkĩhana atĩa na icera rĩrĩ bata warĩo kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya ũhana atĩa. Macio ti ngũithĩrania, mũndũ egũkorwo agĩtabania na aithĩranie na agakorwo na ageni megũithĩrania ũhoro ũcio nĩ mũndũ ũgĩtwo Njenga wa Mbũina, arĩ mwena ũngĩ wa studio. Njenga, nĩwe woka gwĩgũ kĩu ithuĩ tũkire kwĩna nduma. Reke ngwĩre ĩitĩkĩte we nĩ kwaura wega nĩ njuru wega nĩ mũndũ egũkũ ndamenyaga kwaura wega agacoka nyingĩ kagĩa kariũa keho muthenya no roka ukite wega niguo gũtirĩ ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. Tũraikarĩte ũguo handũ kahwaĩ-inĩ ũguo tũkĩnyihia hwaĩ turona mweri umĩrĩte wega mũno, wĩ mũthaka mũno na njigua mbura ĩkorwo ya gũthambia mweri. Niguo rĩu ndacokire kwĩrwo atĩ ĩyo ĩtagwo mathambia mweri. No mũthuri ũcio tũragĩikarĩte nake akauga rĩu ona mweri ũguo rĩ mbura nĩ yathira rero we ndũtige yacoka yaringana karĩrĩ gakongoya na nĩ hĩndĩ yũkĩte. Reke ngwĩre tũtige gwĩtua andũ imenyi kĩharo nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Njenga. Ndona mwĩna nginya professor na professor nĩ angenagia mũno tondũ history ya wendo wa mũndũ gwĩtwo Charles na mũtumia wake Camilla na ũrĩa wagĩcokire agĩkua gwĩtwo Princess Diana of Wales nĩ rũgano rũkorwo rwĩ rwega mũno. Angĩhota kwĩna kana agũtarĩrie you'll be very happy. Reke ngũtigĩre kĩharo. Wanaigua professor ekuo ona ni njoya karamu na karatathi
no kingithiria gicini ndakaige ndamucagura George gicini nake guko all the way from Gesha na waihura tagwo Gesha 1. Asante sana na ni ngatho nyingi muno mwiroreri witu rucini ro muthe. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa taria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni njugaga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga muno makiria bururi-ini wa Gikuyu. Jabaira, good morning. Kohanata. Ndona ikite mathabu muno. Ndatara riri. He mundu ngwetha. Ndimwike rugano rwa mauma for closure. To kwina andu maheni aria angi. Tau ndatara mundu aciirwo 1930. Tau ni mayo ni mathanjiraga atigirwe na my first born sister. Wa miaka 72. Muthe atwaritwo Manyani. Fa mukuru itagwo Ndiritu wa Kanyugu. Orire Moro ni kwandikitwo Tashaba boy kuria ruguru kwa muthungu. Fa mukuru itagwo Kiragori. Wetagwo Kiragori. Andikitwo kuria wetagwo Atuka. Kwa muthungu. No ngohe horo wa andu acio. Koguo Njenga mundu utaciaritwo 1930. Mawati gutwira aruire bara either mwana kana eke. To karugano ro. Na ni rwega. Na rwega na twagirwo ni kwanja kwiyuria atiriri. Narrative ire ruo twagirwo no ko twina oni iriku. Tondu ni kwaruirwo and by the way let me tell you ona ithu tungiari kuo kahinda-ini kau no tungiaruire. Because uguo niguo kwahana kahinda kau. Ithu twakirutira 2010 constitution. Ucio niguo ithu turarutire uria wiku. Na everybody ari bara. Na tutira despise kana kunyihia mundu wothe waruire wiyathi. Uguo tugo tureka. Turenda kuria atiriri. Kuma haha ri rugano ruru rungi tukuheana ni ruriku. Yeah. Migunda ni yagithire ni ndronire Kenya Human Rights mauga tondu muthamaki Sharuthi wa gatatu nioka no nginagia migunda ria ikarirwo ni ya matari macamba na aria matunyirwo macamba. Riu ni tukwanjia kwiyuria rugano ruria rungi tukorwo na ruo. Kikeka tumanjuke uguo tauni ni njoi andu mari ku kurigana na uria njiguaga mathanjiraga maitu na andu iganona tauta maitu turigainie hau muci wetagwo Wangui wa Karagu. Ni ukwirwo ucio kwanja ari githaka aria ngena umanyititwo aria mari na ciana nini magatwarwo riu kuria kuigua professor akiuga tetu kwa ina concentration camps ciariku iria riu thungu nacio cia ni kurikana kuria gwacoka ukarigicirio ciugo icio na jife na ni kuheo rugano ndatu ungitara Njenga mundu acitwo na 1930 tara hau mundu wa 1930 ena miaka 93. Kuko ndukiuga we wa 70 no aroire akiona toko ko doubt we wa 8. Yes 8 years. Miaka 44 ndutare 2023 minus miaka 80 washaitwo maitu ena miaka 94 arorete 95 na ni onirio kuruga ration ni General Kago tondu General Kago na guka na mayanko maruta wira kumu kwa muthungu umwe. Uruge ration iria kurio ni mau kiumia kigima ithi taraganda na itarathuka no ndangikwira ati ni aruire tondu ari muiritu munini. Yes. No ari na kana hindi ya mau edu akigu na riu to cio ri ni arika na my mother. Yes. Riu acio niyo matigarite. Acio niyo matigarite. Riu mundu uraria uhoro Njenga na turenda kumera ona waria matigarite ona mari uhoro ama ako wari bara-ini na wari ku na akoro ndugatuheni to na ithuiri no igwe twina aciari na tutirigwa twari ku bara-ini no ne maratwira tau to cio kero to horo wigi maitu cio etagwo Wangui wa Karagu ni kuri hindu amuhostete Durumeni no muririkane arehetwo ni mutumia mwari wake wa mutuko fulani kuguo now that to tarure ne ngugwadaga kurikia closure andu aria mari ku Njenga amaitu mero ne Kenyatta ate gutire gia tuhuri kuria mekire ne kugata magatire migunda medo hakuna cha
Kugo Jega mundu ni endagia ng'ombe ndume ni kuririkana ndume imwe njiragwo yagurirwo ciringi 500 makihota kugata mugunda wari Laikipia kuria mundu witagwo Muhoteto ni igwa Muhoteto na migunda ingi magataga kuria mwena witagwo na Irutia maigure Kenyatta amera ati gutire giake kiabure. So now kugo mundu a investire hindi yo yawe yathire to date ena indo ciganate kugo ndikutuga atiriri riu tondu ntuonaga kuga kiuruta gikiukaga na narrative na of course na ithuĩ wikora maita maingi Njenga makiria nini matina history no kana hihi aciari ao ne ithuĩ by the way no Njenga andu aria tothomaga na aria magire ukira ni mera ciana ngima Mukadoro uri tuga ni twirire andu ni tukurwika na ithuĩ kugia na no wari hona no mutigaru niguo Njenga gutikagia karugano andu makaugaga ringi mundu arathirwo ne akeiya kaugaga ate arwagira no no ku gitu atiraga no neno ndari mbama ere arbahedagia reke urungiringi agitemwo he no mwata beto bete ko bana kwene agitemwo no me ogetumwo thono ndohonaga turago gitukaga riu henaga ino da tenu twina mas igezaka no rio kero athiete kwa mundu munae agichere huru dina turaga agitukao hena giando Johana 14 kamuhari kemwe Johana 14 kamuhari kemwe mutigatangike ngoro mwihokei Ngai ona ni mwejehoke mutigatangike ngoro mwihokei Ngai ona ni mwejehoke na tukebe kupate hari ari othe marwerire wiathi ni turamera kongera George Kishine karibu sana wewe ni warwerire wiathi ndio ni amarwerire wiathi nyambe ngigeithie eroreri ta kuria gwitu Ngeca menda muno ngimageithia ni andu tuigithane ndio ndakuruga mangeca turaho tugeithagia Ngeca na miaka 60 ka mundu urakumenya uguo no ngithi ku irabu-ini utonye maguga tani mona muigani munjaru tiga maigwo ndaria gikuyu matinjui aria mekuo marathurana matutingihotana nao maundu maria marenda timo maria me ground kwina thina muno we no wa matangie na thina muno munene tu ndaigua raheana njui na andu amwe matirenda njui ati ona he andu arathire harambe akiruta mbeca muhuko araruta gacui gacui karago karoima muhuko no twagirira tuo no ne muthuri tukumucaria tondu wa riri kiuria kinene ni riri niki giki muthuri ti governor wa Matangi ekite andu ake Abu tondu ngano iria iraheanwo ti ngurwe ndungiga wa Matangi ngiki marathire kihingura buti ngurwe raruga Matangi na history njega muno wa mbere mundu thuritwo miaka 10 senator ndukoige ndoikaine ni andu nyoikaine ona tutige kugweta uhoro wa njui ari ona maundu make mega ni ndaigua ndai na pending bills aguhe wira no muhaka kurihe na ndarenda kwirwo ndeto ciari kuo tu ndai na mbeca icio atari kuo koguo hari ungigwa mundu akiariririo muthenya o muthenya professor Kagwanja ari rware ungigwa te kugwetwo ukamenya rugano rwaku hathirira hau tirwega riu na aria matagwetagwo hindi ya wiathiri matiari na bata na andu aria mari na bata hindi ya wiathi no mena andu mena bata na umuthi ungithi kuria Ngeca he kuria twahoyaga ithanwa na hurubaru kiria kiari gwitu kwa muthe kiritu ni muturirwo wa kuhua mwaki sumere ari kwa sumere no no kwenda rugio rwa Chavaci rwaimako rwagiragwo Chavaci gwitu ri my sister marugaga mweri 24 gutana kia 5 nigetha makarugire acio megutuhete ki kore hiyo ni ona ithanwa ri utanathi gwatura ngokwanyu ri wamba gwatura kuri urahoya ukare hathire tukiajia juko icio kirifu kinya umuthi no kwira gutangire ithano ko na wagania we commentary tikau ati kwakagua ja kwari mbeca na andu mathire macenjia maundu macio riu na ithu tugo kana Nairobi ri mukuru anyu na ngari ri no muhaka
atume andu aitu mathinjire gicogo kiria mathura mayaga mbembe tulirakira mwena uriku ni ndoima mwena wao uhoro wa wiathi wari muritu muno uguo Kenyatta oigaga gutiri kindu gia buri ndie kane makane maheni tu migunda iyo ya Gatagu ukaigua iyo ya Muhotetu ya Kiamunya anga Kiamunya ni Kiambu Murang'a Nyeri ina guku na Ikuru ithu tutietekiriria andu acio ana kumoke guku gwitu aca ni ithue tuoimire guku niguo atwira ati niki mwayirire guku tu migunda eno ni irathie ona o makagia na andu ao population koguo he maundu twagirwo kurora nigetha muno turakiaria Gikuyu andu mundu wa Mauti Kenya akemenya kuria guothe ari na kuria ngisetru na kuria tangitikirio taro ni ona mau ni kuroimo gwatuika andu acio meguthie anga maragũrĩrwo mũgũnda wa Kedong wa Maathai nĩkuo thirikari irenda kũmagũrĩ kũrĩa maroima koguo thutha wa mĩaka 60 ya wĩyathi ndiona Mũgĩkũyũ arĩa aiganĩra ona hateni twathiĩ bũrũri ũyũ wathi na gũkũ Kilifi wathi Lamu mbara ĩyo nĩ tũhũrĩtwo mũno andũ na ti thĩna mũnyinyi na ndũgũthira na ihenya tũgũtirĩ mũndũ ũgoka atũhe thayũ tundu wa mbere Mũgĩkũyũ akiugĩte mũruĩra kwenendekaga atia Professor ndũkĩgeithia andũ na Professor karibu sana thank you muno ningũthikĩrĩirie muno nginya ngarigano ndĩ studio ya hope mwĩrorende kũnyora ngĩinainia mũtwe guo ici nĩ akĩaria ici nĩ mũrata wakwa tũkoretwo nake kũndũ kũingĩ na harĩ handũ twekaga twahũraga irebe nake ũguo tũkĩraine na njĩra icio nĩ mũgeithie inyuĩ ndĩritũ karibu sana na njenga karibu neroreri aitu na njoke njuge nĩ ngatho mũno nĩ kuona njagĩrĩire gũka gũkũ ndĩritũ tondũ nĩ gũcagũra kwanyu niĩ ndirarĩ ho ona nĩ twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hamwe na ngacokia ngatho tu ndagĩka ĩmwe tu nĩguo tũtonye Camilla na mũrũme Charles megũkũ na mũndũ na mũkai tuko na mũndũ na mũtumia wake mũndũ endete mũno tondũ marutanirie rĩ acio marutanirie tene mũno na rĩu showe wa Charles gwĩciria nĩwe ũtendaga Camilla tondũ Camilla gwĩciria arĩ Catholic na nĩ Anglican no tũcũcũ nĩ tũkoragwo twĩna conservative mwega harĩa mũno kĩũndũire kĩho rĩu no Charles we atuĩte na itua ũyũ nĩwe ngũtũra nake nake atĩ nginya mũthenya wa ũhiki agĩhikia Diana haha ũguo cufflinks iria ciake ciandĩkĩtwo CC Camilla and Charles Diana iguo karira rĩu nao kacũcũ kau nĩ kaugaga nĩ kwenda mbegũ ya mũirĩtu ũrĩkũ nĩgetha ũthamaki ũgere mwena ũrĩkũ tondũ the Spencers nĩ mahetwo gĩtĩo mũno na Diana akĩrĩa Spencer no the Packers makĩrĩaga Catholic or something ka history kau nĩ gakĩrĩkĩaga no ketuge wendo wa thakame nĩguo toragia mũico-inĩ tondũ finally Charles nĩ ũkuona ũragĩkenete unaona tũbica tũrĩa ahũrĩtwo na kairĩtu kau gake na nĩ ũkuona gakĩrĩga kũndũ rĩu ũkuona nĩ mendanĩte wendo wa thakame nĩ ũhoro mũritũ mũno is it true that Camilla akĩhikio nĩ ũrĩa wamũhikĩtie Charles thiũkire akĩgũra nyũmba o haha wahika haha nake agĩũka akĩgũra nyũmba ndũroraga nyamũ ĩno ĩtagwo crown the crown rĩ ĩrakũrehe tũmaũndũ tũrĩa nitty-gritties tũnginya mũico-inĩ Queen Elizabeth II aroiga kwani nini Charles oya mũndũ waku ona ndegwĩtwo kĩrĩa princess egwĩtwo queen regent aheirwo nginya status ciothe cia queen tondũ Elizabeth nĩ etĩkĩrire atĩ wako Charles no gũtuĩka king rĩ leke tũmwĩtĩkĩrie wendo wake wĩke atĩa ũkũrĩrwo no menye matirĩ he anda koima gwa Camilla no Camilla ndarĩ mwana wa Charles aca na Charles ndarĩ mwana wa Camilla ole gũtirĩ mwana ũrĩa ũngĩ no gũtituĩka atĩ monarch ona no kũgere ngero mangĩona ta ũrenda gũthahia mbegũ yao rĩu the Windsors are safe tondũ gwĩciria of all the monarchies in history it is established nĩ Windsors
tondu Windsor mambiririe very unstable tondu no kumenya Queen Elizabeth ndakire atuike queen kana anything tondu ni ithe unucio ngi wale wa king no abdicatire no ndo wa wendo tondu nenda kuikia American na ni ndaetikirio makoretwo na gathina kau ka haria ngoro yaku iri riu mwisho-ini niho magituire na itua ati riu Reini Elizabeth ni aheo ni agia twana na twana no twake na tuo twaciare ya Charles na cio no ciana cia Charles cia ciara so they men hairs almost 3 generations uguo matire na githina no wamenya gathina karia gakoragwo na manyumba macio mothamaki ni ukorwo uciaragwo tuiritu kana ukaga tondu makiagaga ukaga guciara ni ukaga hair rugatuika uhoro wa Ibrahimu na akirira kana kagayo ni uria umutungataga akirwo ni Ngai acia ni gakuheka mundu mathina macio ma andu mari tuindo ni makoretwo mari ho muno uguo the Windsors ni one of the most successful monarchies in terms of succession tondu mena ginya generation ni withatu kugo na gerita ya na miaka 80 Charles William wari hau William aikota hau na Kamuriu ka William kari hau na Kamuriu ka William na korokaro kari kanene na kena mayo uguo maybe in another 10 years nako kari orainio na nimakiguranaga tene matietagirira uguo muno no the story ya guciria mukenya angenda guthikiriria muno ri atiriri the Windsors kana nyumba ya Queen Elizabeth na ithe yao ni koragwo very very close to Kenya tondu othe mokaga kuguranira guku tondu kumenya kuhana kana kwenke riu ri hau ndo icio ni details ndureke tuikare harugano hau iguru hata kuingira muno gatuikare hau iguru tugie atiriri Queen Elizabeth mare guku princess mena muthuri wake Philip Philip makirwo muthene agwa ukai magicoka na kure magituika nene nake William arari guku aragucia mundu kundu kuriku guku na akigucia ria mbere duano egituika agikia ringi ru hau akiona uria makiri nake o tuthikiririe uko kona ngatheti no irakiaria hindi mwe Charles hindi ya Camilla na Diana ni okite guku gwatuikaga tena kanyoni Charles ni muge muno agithire na ikuru kuhurwo mbica akiuga what birds are you talking about the flamingos or the birds kanyoni ka korari oro wako no ndiari muge muno tondu wa guterugano ru tondu ngatheti ciothe cia kuria London Guardian enzo ciaragi horo wa kanyoni ati Charles ni aronirwo na kanyoni kuria Kenya tondu okite private visit ugatuika ni aronekirwo na kanyoni akiona murari horo wa kanyoni inyue ni mukonyona kwa githie na ikuru agitinda gu agitengana na flamingos akimoria ni which birds are you talking about Nishikane kwa that type of a bird I found that arehe mutumia wake holiday guciria dio ikana mutumia akire tondu nacio no igwa tabloid sekere na maundu maingi muno tabloid ura cikiaragia ucio ugire Charles was seen with a bird no matiugire Diana but now na matiugire ni Camilla kwa kahinda gaka ri Kenya egokuwa ki icera riri ria Charles wa gatatu muthamaki atiriri twagirwo uteithuranaga maundu na Kenyans tukondo tuhike ukamenyaga githaka kiria uraingira thi kuhitaki no githaka gitari mbogo ndugithi kuhita mbogo githaka gitari thwariga ndugithi kuhitaki thwariga King Charles umuria ciuria iria cire ciake iria ngihota gucokia tondu thirikari ya Ngeretha imiaho iri hari thirikari yo nyene ya prime minister uria muhindi wamwona ucio ri agiuko muthi wambirie kumuria wa historical a shared history mauru na eno atebau no uragitira bao ya tondu wa riri uyu ni atongoragia thirikari muri horo wa trade agreements citu cikinyite ha umurie relations citu cikinyite ha umwire tutire horo wa Ukraine tutire na inywe kana turi na inywe yuguo government as it is ucio orio ciire iriku icio nake Prince Charles kana King Charles III
orio ciuria ire ciake niwe ukuite history ya monarchy ya Ngeretha on his back. History yothe tondu nyina agituika queen niwe state of emergency yandikirwo ari queen uguo ndware yothe makua na ndwara maikio njera maikio ari ki ari muthamaki no anyita the queen na niwe wacoka tuika hair wa Commonwealth na magukawe niyo moire Lake Victoria na kuria kungi na makioya migunda iria moire uguo ni kuga atiriri ciuria cia King Charles the Third are historical questions. Ucio nowe muguri horo wa mau ucio nowe muguri horo wa koitarero rapsa moi na wa yaki wahinga kire giatuma maube kota ngwaci wanyita ucio nowe with a historical burden na kedagi escape atiru muikare hare to kwa horo wa trade na King Charles ucio ni gutemba ne boira igwa murari trade na ndawenda kihuraga biashara na husika na masiora macio ti maundu make. He is a carrier of the legacy ya British monarchy. Na kuga ni carrier wa monarchy ni kuga atiriri. Ciuria giothe ngioda kuria history ya Britain. Umurie. And it is a deliberate measure by the British. Ni magetikira. Ate ithuĩ tũrĩ Ngeretha nĩ tũgũkorwo na monarchy na monarchy no tũrĩ mĩheaga irio na nigetha tũririkanage history yao tondũ history kũrĩo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tuikare tũĩ harĩa tumĩte na tũkonaga mwana wa Charles tũkaririkana atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngeretha na kĩkĩra kĩraũni ũguo tũkaigua nĩ ithuĩ tũrĩ hinya na tũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩa Commonwealth arĩa angĩ matwĩroreire 54 nations makuga we are not just an island tutiri gacigirira kamai ithuĩ tũrĩ andũ a bata mũno nĩ ũndũ wa kwĩigua they maka invest in their history kogwito no ngũri harĩa Kĩmathi akomete ndũĩ Mathenge harĩa arĩ ndũĩ yaki ucio wahinga tũragweta ndũĩ ucio tũga koitarero Kasamoi mũtũ wake ũrĩa Ngeretha tondũ arengirwo ũgĩthiĩ ta trophy wonanagio arĩa angĩ tondũ tũtirĩ na bata na history to queen first of all lesson ile twagiriwo guthoma ithuĩ ta andũ a Kenya ni ati wakorwo ndurenda history tondu no aigua ndo ndirakuhe ndirakuhe mbeca ta engineering ri uririkane history niyo ina mbeca nyingi gukira engineering tondu thenema ciothe iria irarorwo ni cia history nyimbo iria irainwo kuria internet ni cia history uguo mbeca ciothe cia culture besha akone besha nda guthondeka Riverwood guku kiando tutire turambiriria guthondeka Kĩmathi age Camilla kosi ciake tondu gwa ndu maimaginaga maundu maria Kĩmathi ekaga na aria angi mekaga nigetha twendie thenema icio tutige kugura Nollywood na Bollywood cia India wanyita na tuthiga guthi soap opera cia kuria Mexico twambe tuthondeke citu ni undu wa history ke itu iwa kone besha turera kwa horo wa besha na history tondu hau no Mukenya nda kuigua ciringi ya kanyamu kanyamu kari to America ira make you more wealth kuma Hollywood gukira indo iria ciothe endagia riu ithuĩ na ithuĩ handu hakwendia umuthi wathie China ukoraga raini icio ithathatũ cia ciana cigithi kuona Jaipo kuria mundu gwitwo Mao Zedong arwagira muci wa Mao Zedong nigetha hote guthie kuria ciarirwo nigetha hote gutonya kuo wone ubukaga thiko icio mbere nigetha ukahota gutonya gate tondu laini ciana atia oguo na ithuĩ haha Kapenguria 6 ona kuhana kiriro ona gutiri mundu uthiaga haha kiria Kapenguria ati nigetha wone haria Kenyatta ari tondu twahuthirie history itu na history niyo becha tondu Geland South Africa of course ni urenda guthie Robben Islands ya tukigira kundu kuria kwambira urenda guthie ni kuu kuona uria Mandela na ki no guku maria me maitu yes na riu ri kurigwa atiri tondu maruga ati history ni kire yake reke tuthondeke engineer niguo ugikona engineer ikomire ukorwa historian ni omwe wakona no guthie historian ni engineer igana rimwe acio ni aruti a wira na historian ni ki omwe no umenye engineer oria agaka nyumba ehana culture uria mecira maito mahana tondu KICC ri niki gitumaga twike niyo symbol ya Kenya na tinyuma nyumba maya mothe mangituraka mako na megi mena icio mangi mena thitima iguru niki gitumaga ni KICC
tondu ni culturally authentic thingiro cio we haria niguo tumaga twicirie ti state house no ngigira state house umuthe besha ini gutiri ungimenyeka na urari horo wa White House ya Ngeretha ya America kana urari horo wa White House ya kuria Ngeretha amine manyita no wekira KICC besha ini nginya mundu we Hong Kong ni amenye one Kenya urari horo wa tondu symbol kana uria urona na maitho niguo important ni withwe kiria tutari turahota kuona ni utongoria ugutuonia uria tugutonga na history itu na culture itu na miturire itu titurona mundu ugututu ndathi Japan yida hathire gucerio ni thirikari ya Japan ndambiririe Tokyo ngithie kundu gwitwo Hiroshima Nagasaki jeni yo yothe kuma kianda nginya rugongori 3/4 yayo ndatwarirwo historical sites na ni thirikari ya guceria historical sites kundu nguri kana boti ngathi ngeka uguo Buddhist temple ugathi ku ugathi nyamushita wo Shinto shrine ukainamirira ku uguo tondu kumahano na ni uhetwo nginya mbeca ni thirikari irio guthie guikia tono kinya uikie kanyamu wacoka warora boti ire irakira tondu Shinto shrine ikuria thiini wa iria how hena industry ngima kahua mushere nducio the cia kuria thamaki nigetha urio uthimwe no urio uhunite ndichere uketa kirine muno ino ya michere no imwe noyo nigetha ucoke ukurio gaikie ciringi cigana on haria ati nigetha munyaka waku uke ugiuka Kenya ndugagithine Tena Professor Peter Kawaja Juna uri gituona maundu megi Africa no togajenga kora twika Kenya ni mwa mahuri matatu maria marakura narua economically no Africa kwetu kero hogerwa World Bank atere modo he muthuri murata witu na jenga ndona ira akiria baru araugire ate hazora ira kuda mwaki we arauga no ndakuria mbica yo aburite baru kwa bora nake arumitwo uri utari wona ni andu numarikirie kuria keki economy rero ate bia ni ciacokire mihuko ni murakarami mundu witu maundu macio professor yana hatu ni agithiite gutukira andu aria maigua ni maigua no aria angi matinaigua naki tondu maundu maria me mbere yao oko marire mahutite ni kuru muno ona waihura akijuragia ka ni turarikirie kuria keki ni rarirwo na mwene akihurirwo thimu agikiuga ni ekwega no twarora history yake former president history yake ni erutire bururi uyu ni erega guthi kwenda kuohwo ni athungu na kundu guku kumite bara acoka roka araruta wira ndu maramwira tarikia winuke malisa wende miaka 10 nitwarikia nawe andu uguo kindu kiria uhuru nderifire for the last 20 years kuma twajia multiparty gutire mundu uri warehe no ni ararehe thayo igana kwa igana tuigite waikia kura uthi kwimuka gwa kurugira savasi uria gigaciarwo gicia no gutire mundu ahutirio ngi andu aria mahotanaga na aria mahotirwo mathi gotini ri cira watuo ri aiguga tucamanie gathara-ini muthenya mundu ucio ndarumiririe kihoto koguo nie no hoe Kenyans uhuru uguo aikare uguo atigane na ithui ni arutire wira wake ni arikirie na akineana uthamaki muragituka nyo muramugira no adi na andu gutire ona mani ya hotel ngire gikoragwo na andu gutiaga supporters ni korono jurio itabuthuri tongo cia muri ari kare bethe we segiste keto tutiganite na mwaka kona murikagu ni murika wakwa na uri areka ugu araikarite acokio gwake mucii bathi ya kinyari mukaririka no thirikari ino ikuuri ni ikari uguo ikarite ona Raila ndukamwona barabara ringi
Mũrataguo. President wa Kenya. Raila iti mũrataguo. Gũtirĩ ciaca itirĩ ũthũ. President wa Kenya ũrĩa wokire nĩ arĩ kwathane. Watonya nduka-inĩ werwo cukari-inĩ 500 ũkaru. Wona wathi kũgũra maguta ma tawa werwo nĩ 300 ũkaruta. Ndũkarie mũgĩthuranire na mwenda thayũ. Akorwo na mũkainũka. Nĩ ũgwĩbanga kana wĩkĩrĩre cukari. Mũndũ ũrĩa ũrathana rĩ akĩrĩ nyuma mũthurĩte. Niĩ ndirona hena thĩna. Uhuru arĩ kwa hurũke na huru. Uroiga I enjoy retirement. Yona Raila enjoy gĩtĩ kĩa opposition tondũ gũtuĩkaga atĩ heka mũtu werutire. Atĩ ahotagwo andũ makamwĩra we ndũige gũthura president no ũhoro wa opposition ũtũnegenage gũtirĩ gĩtĩ gĩa kũnegena nĩ athiĩ aikare na hau. Twanegena nĩ kũrĩ andũ maroiga biacara nĩ irathũka. Nĩ aikare maica make. Mũndũ ũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ nĩ atha. Ũrĩa ũrera Raila Odinga ũguo tondũ mũrataguo. Muno nĩ wĩrĩga kũmuona akĩaria. Nĩ ndakuonire birthday yake. Kana arĩ mutumia wake. Gũtirĩ na thĩna nĩ mũrata wakwa kahinda karaihu na ndingĩmũmena. Na gatiba ga Kenya kũigĩte kwĩ mũndũ ũrĩa ũhotaga na ũrĩa ũhotagwo. No ũrĩa Kenya maronanirie nĩ mũĩ gũthondeka gĩthurano piũ. Tũkara raini na gũtigacoka kwĩrwo nĩ ngeiywo. Ũrĩa wathurwo nĩ athurwo. Oiga ngari ya oiga tukutuku nĩ kũrĩ ya milioni. Wathiĩ gweka atĩa? Ndũĩ hau no atura andũ mũno kuga atĩ cukari wako nĩ 500 tukagũra na waga ũinũke. Ukagũrĩrwo no ũngĩkũgũrĩra cukari. Hayo history yo kagua njari ya harĩ. William Ruto ndamĩũĩ. William Ruto nĩ mũnyinyi gũtũkĩra. Ũcoke kũrĩ ya Camilla kũrĩ ya we ndoĩ. Ithuĩ tũĩ mũthũngũ nĩwe twathaga. Agatwatha na ndawa gũkũ gũtirĩ ndawa. Gũtirĩ factories cia ndawa. Agacoka agatwatha na mũbira wa kwĩrora na maitho. Arũme agima. Agacoka gũgatuĩka atĩ ũhe ofisa nĩ rũgano atĩ nginya ũthiage caiba kwara raini ũhe ofisa gũthi kwao na nĩo matwathaga no ũcio aroka gũkũ na gũtirĩ kĩndũ ona mĩrigo ndĩkũrorwo tondũ ithuĩ tũrĩ ũkombo tũtegera okire iromba gũtirĩ kĩndũ arorio nakĩ na ta rĩu ndona gwatuĩka custom moiga KRA woka na mũhuko ũkĩrĩte kilo 50 kilo mone ngirici gũthima Saimara thũkamira no roka nĩ King Charles 3 agũthima Saimara egũthiĩ bure no we kwanjia January nĩ ngiri icio na wĩ Mũkenya kũingĩra ithuĩ tũtirĩ tweyatha rĩu gũkũ njũrĩtie ũhoro wa keki nĩ irathirire na andũ macoke wĩra-inĩ no nĩ ũrarĩire keki ndingĩaga kũrĩa ĩtagĩkorwo na ũru mũndũ ũrĩa watũtwarire ODM nĩ Uhuru niĩ ndarĩ wa Kanu agĩtũtwara ODM agĩtwara nĩguo kwega oima ndatwĩrire nĩwe tũrĩ arĩ muru ngũkũ cia arĩ muru cia thindũnyũ cia ũhoro ũrĩ itithiaga ngũndũ atĩ ikĩgagĩrwo hau itinda hau atũtigirie kũu na ndionaga gwĩka ũru nĩgetha andũ magacenjania meciria no Uhuru kiria atĩrĩrĩ thiĩ mũthurane no mũmenye niĩ harĩ ũrĩa ndĩrenda na tũwendo wake wakorwo ndwahingire rĩ akĩoya ngari rũcinĩ agĩthiĩ ũgathara-inĩ akĩneana instruments of power mathaga maya haha agĩcoka akĩehera agĩthiĩ naigua andũ maramwendera kĩna mbathi ndeto ya mũthenya maramwĩra acoka atuĩke kĩ tũtirenda tũtikwenda ndũwe ũrĩ wa Kiambu watuĩka nĩ nyuo mũramweta mũno nĩ Jubilee kĩrĩa Kiambu andũ ciama nĩ region ciama gwitũ tũrĩ a Jubilee Muranga akagua jama methe gĩtĩ kĩao nĩ mũgwetha Nyĩrĩ okorwo mũgũthiĩ UDA mũthi no Jubilee tũtigĩrwo nĩ ya Kiambu Jubilee yarĩ Kanu Jubilee gũtirĩ ciama ciũkaga no nguo icenjagia ona kĩ gũtirĩ kĩndũ gĩcenjagio ona kĩ ta rĩu mũndũ ũrĩa ũrathana UDA nĩ Uhuru arĩ na t-shirt ya red irima ya Jubilee ĩgĩcenjanio ĩgĩkĩrwo nĩ Ruto nĩ ya yellow no irima twoimire ona ũngĩrora changes iria thirikari ĩreka ĩraruta kuma kwĩ Jubilee ĩgatwara kwĩ UDA wenye gũtirĩ kĩndũ gĩcenjetie nĩkĩ gĩcenjetie na ambassador no arĩa marĩ kuo wagwa kagua nja nĩnyona nĩ araheo wĩra nĩ thirikari gũtirĩ kĩndũ gĩcenjetie onakĩ ona cibu itũra akua gũtikoragwo na cibu itũra rĩngĩ no itũra rĩ kwoguo ũhoro wa keki wa ihũra njugĩre handĩroreirwo nĩ eroreri
giteo kiu Uhuru athire na kio akorwo aturite na kio tukwaga gwika githurano na gutirwo na nimo uria andu makoragwo he delivered oigire we arenda ku deliver thayo na thayo niguo ebata na kä å rä a å raneirwo mbarathi ä no tå ndä ona teraikia matekeri ya å randu acio maraikirio mateke makuä rä å cio no thä na wao no twatonya nduka må gate nä mbeca nä merä maya ongoro ndå rä å tigane na må gate tondå na no ngå cokera ndå aigä te haha må ndå hwainä rä njoe må ndå wa banana rä ararä ha ciringi 40 we nä å wa banana rä u nä igana mundu ucio oima matatu ri athiaga akoya mbembe ni ciongereirwo agatwara githii-ini gorogoro-ini akora githii-ini kiongerere hwaini maguta mata 4 years ago maruma ciringi 2850 that riu maruma ciringi magana maya meri ni undu ati matigatukanio handu a thirikari imenye uria mataritukanagio nigetha igitire muthini ri yonire kaba yongereire thogoro wa magu koguo ri mundu wa nduthi na tuktuk na wina thitovu mahuthira ni mamwe 600 ona mundu uria wa hwaini no wina hathara aruga na lita 2 ino ti thitovu iri ya tene ini yaitagirio spirit ikanungira ngimeka hia ino ni ya thambe nyingi koguo iranyua lita ici 2 icio ni ciringi 400 ugocoka ina tarubo ni gwacoka koya lita ĩngĩ ĩmwe ya ciana ithome tuitiragithoma na thitofu handu hau hatire ngima hatire nyeni koguo muthini ara expect to every evening agithitoro thaa 3 no muhaka akorwo ahuthirite ngiri na hayagwo matandatu riu kuririgagwo muthenya na ciana igathoma kinya 6 ugakomu tu maisha ni marituhite rugamira hau ndenda tuikerie ajoke kunene muno witu gutiari thitima koguo ni muri etene koguo twakoma kindu thaa 2 ru ungigwa varago gikuva kuvio thaa 4 weciege ni thaa 9 na ni mitu iroka no tugicokereria ri ari okarugano tukurania na turania atiriri I mean huru no ari kari anyu you're pretty young na megutha manyu turakirega niki kumwira ukamuthuri tundanire njungo wai ona ndugagike maundu maingi ikaraga haha tu gatwira ati na hau muragera ti hega tutingiathire he Mwai Kibaki tutingia mucokirie ikumugira atuheage tondu 1 mwire wake 2 miaka no riu ri haha ri tuna mundu 62 years riu ni hingwagirwo no gukorwo akivae for presidency na ni hingo riu arauma haha ate tukurania tutiagirwo ni gwita aya aitu utana turega muthaura ekvidi ararehetwo hwai mena Linus concept ya BBI ri yari na kinya Kibaki ati ni uria grand coalition ya rutire wira makima minister vote utiri mundu watigagwo na thutha makiona ai uria ungiuka na mbemwe ri agathi na 75% no ria uka na baigiri agathi 25 no tukure na ihenya muno itu andu othe me thirikari-ini ti hindi horo ucio woka na nturai na hawa ndia kwira thirikari iroka tukinyitanaga tuguthio tukinyitanaga ona no kunyitanwo ona muthene aretikirio wabici ya opposition takenda ichongo haha na turautire ngai rugamiro hau tabarira yake muri tuikeria soke kaida atari kunene Negatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe ndona mũgĩtwandĩkĩra
SMS yanyu kauga Kimuri ni mundu gwitwo Vivi kuma kuria Murang'a kauga Kimuri horo wanyu no muhaka tugire uhuru ongoro ni tukwenda thayu na kyo ungi ratwira kuma Nyandarua etwo Mwaura kauga good morning Kimuri wira mwega muno muraruta ngeithiria thuri acio ni maracira wega na no nginagia tugire muthuri ucio ugwitwo Itha wa Ngina aikorwo ni tukwenda guthie na mbere twitarurire we need a lot of his wisdom and we need a lot of his wisdom na gukiria ngenge marakiandirio horo wa kindu gigwitwo ona icera ria Sharuthi wa gatatu King Charles III mena mutumia wake nituko tugicithoma no ni ngwenda muno gukurehe turugano twiri ngukwanjiria na karugano ka mbere ni ati muthenya umwe na ndakoretwo ndera ndi turugano ruru muthenya umwe kahwaini-ini riri bucire irahingo mutumia agicũa agithie akĩngira bucire akiuria mwene bucire wina nguku mwene bucire akimurai agithie agicoka na freezer-ini agĩũka na nguku akimigira ratiri-ini akimuria ni ratiri cigana akimurai he nguku ino ri ni kilo na nuthu ni arakiona akimuria we nengi nene gukira yo muthuri akirora mutumia ucio akimwira akioya no agicoka na uthaini agioka ona nguku o iria akimigira nyingi ratiri-ini no rita riri akihihinya ratiri na kara nguku iria igikinya kilo 2 mutumia akimwira iyo ni oka kilo njega njohera nguku icio cieri ni hoturi twitabururi kuhero nguku cia kuhinyirwo kiara ati nguku yume imwe ya kilo na nuthu no wacoka na kuria woka ona nguku iria wamaigira ratiri-ini no ahihinya ratiri na kiara nigetha kinyie kilo 2 no aria mekwendaga nguku maekwira njohera nguku icio cieri ugwika atia ere kuiria ya mbere neno ya keri tondu nguku ni imwe nguku ni imwe no mutumia riria oka ahenio erwo muthuri tondu egwiciragia mutumia enda nguku iria ina kilo nyingaingiri no yumo nguku iri imwe twi hata bururi ekitugi atiriri twabe twari uhoro wa na ihenya uhoro wa uhuru katiba itu ri ni very clear tigecenjirio uhuru ndagituika muthamaki na nawe ndungimwira atuike muthamaki tondu amenya ndegutuika utagikwo wina waku na onake nio ndagituika muthamaki na njira iria tuwi uthamaki uthie haria kasarani uhe ruhiu nigetha gitongorie nima ena miaka 62 uguo no mwanake munini tingimwita muthuri ugikuini ndakinyitie miaka gwitwo muthuri kana kiama-ini ari no mwanake ana ni muthuri munini wa haria ngathi iria ciathi uguo ni kuga atiriri still notura ni arabatarania ruriri-ini tondu eno ndu oe tutoi to ni athanite miaka 10 ni akoretwo thirikari ya Kibaki miaka 10 ari minister wa finance ari deputy prime minister ni akoretwo umite nyumba ikoretwo na wathani kuma gatene uguo kari kaundu onete rutu atonete ona tana tonya power riu kiuria kiria kihona ndaikirie kiria Twitter-ini yakwa ndiramuwishirwo na ni birthday ni dina ria keki dia na munyaka ucio ndetagwo X ndathie X riu eretwo former Twitter account ndiramwikiria kandi ndiramwira atiriri wa maitu congratulations tondu muru wa maitu na mukuru izoda thani mina miaka 2 tu wona igithio ure kijana no ndirakimwira atiriri ucoke kwi Ngai waku murani ciurie nake umuria renda atia nawe to ni agukwira no ria gakwira ni ugateithia ruriri atacoke kwa Ngai wake amurie kiuria murani uria mutha na Ngai moranirie ciuria nigetha amwire uria arenda niki na ruriri tondu utagikorwo
utaikaraga bũrũri ũyũ tũrĩ nĩ ũramenya atĩ Mount Kenya kwĩna gap ona ũngĩkorwo umĩte mwena ũrĩkũ ka wĩ UDA ka wĩ Jubilee ka wĩ hena gap ya ũtongoria ĩho na kamwanya kau ga ũtongoria rĩ no kaiyũrio na thayũ kana kaiyũrio na ngũĩ no akorwo nĩ ũkwenda thayũ rĩ no nginya hakorwo he mũndũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ ũratara arĩa angĩ nĩkĩo ndĩragĩthiĩ harĩa ngoiga atĩrĩrĩ Uhuru arĩkie wĩra wake tondũ ndanarĩkia tondũ arĩ ũthamaki-inĩ rĩ ndanatwĩra nũ ndũgatuĩka mũthamaki rĩu kahinda gaka wakorwo nĩ agũkĩenda agĩtwĩre mũthamaki nĩ ũrĩkũ na ndagathiĩ ũrĩa arokire na gũtwĩra Raila kana gwĩka atĩ wambe wake nyũmba yaku tondũ kĩondo kĩambagĩrĩria kwambwo harĩa gĩtina gĩtiambagĩrĩrio na igũrũ wambe nyũmba yaku hau no aregire kwamba kĩondo no niĩ tondũ ndĩ mũndũ wa thĩrĩ wa thakame na mahĩndĩ rĩ niĩ ngũmwĩra thiĩ harĩ Ngai wake amũhoya mũrie Ngai ũrenda njĩke atĩa tondũ ona agĩikara thĩ harĩa aikarĩte akinyua no arathumbũrwo nĩ bũrũri ũrĩkũ tondũ wĩkwambĩria wathani ndũgatigana naguo nĩ togo ũkunũkani ũguo no nginya ũngĩka atĩa ũngĩruta wĩra ũcio na njĩra nguhĩ tũrauga atĩrĩrĩ tũtikambĩrĩrie kwĩra Uhuru atĩ ũke rĩu ũtũtongoria ũrĩa ũratũtongoragia hau hatikahoteka oke na power ĩngĩ ĩtagwo nĩ mũthũngũ moral power nĩ more important ithe atwathire mĩaka hakuhĩ 40 atarĩ aikarĩra gĩtĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kenyatta kuma 1930 mathukuru metagwo independent schools independent churches ũhoro wa andũ gũthiĩ mũrĩmo gũthiĩ harĩa Hindi Park kwaria ũhoro wa Kenya andũ makainaga nyĩmbo Kenyatta witwoka meciria-inĩ maitũ Kenyatta atwathire mĩaka mĩingĩ mũno atarĩ aikarĩra gĩtĩ aikarĩirwo mĩaka 15 ĩyo nĩyo ĩtagwo moral power tondũ atwathaga arĩ nja ya ũthamaki na agatũtongoria wega na nginya tũgathiĩ mũtitũ tũkarũa tũkahotana o arĩ oha ona akĩagathemio agathiĩ kũrĩa njera na arĩ kũu tũkauga Kenyatta witũ angĩgoka meciria-inĩ Uhuru nake ngwĩciria destiny yake nĩyo kana destiny yake nĩ ikare meciria-inĩ ma andũ ahana mũthamaki wa andũ nĩgetha agatũheaga sense of direction na tũgeka noti atĩ gũikarĩra gĩtĩ ũkagayaga budget ũrĩa iragayagwo ũcio nĩ mũthiru that's over ũcio nĩ mũthiru no kũngĩgeria gwĩkwo ũguo nĩ mwa disrupt constitution ĩrĩkũ na nĩ twaga tradition na nĩ twaga heritage na ũrĩa tũgũikara twĩna heritage ũguo no gũkorwo twĩna stability toguo mũthuri ũguo twagĩcinia yuga nĩ tũkonaga thutha wa mĩaka 5 kana mĩaka 10 rũhiũ rũkiuma kuma gwĩkagwo wa njero gathiĩ gĩcini rũkoima gĩcini ũgathiĩ kũrĩa ũrĩa ũngĩ ũguo nĩguo tũrenda kuona tondũ rĩrĩ no atũcoke na thutha ona njũĩ ũũ no kũgũcokia kĩũria kĩa nĩ arerwo kĩaneane mũthĩgi nĩ njũĩ no iguĩte ndeto icio no naniĩ rĩ tũrarĩ na njenga haha rĩ we Uhuru nĩ anengerirwo mũthĩgi nĩ Kĩbakĩ gĩtondũ kwana kũrwo kwĩna Kenyatta the late ana mũthĩgi agĩtigĩra muya atigei kwĩna mũthĩgi ũyũ aretio rĩa tau no igwe kũkĩrũra ngania goka njĩre anga kabiro-inĩ kwĩna andũ maranyagia ndeto icio na ndigwa nĩ authentic tondũ nĩ mwena ũngĩ ũrakĩhana ndeto icio atĩ agoka kũgĩrwo mũthĩgi aneane rĩu nani ndĩroria atĩrĩrĩ we Kĩbakĩ nĩ aneane nĩ amũnengerire na Kĩbakĩ anengeretwo no reke tuge atĩrĩrĩ tũhĩge bũrũri ũyũ tũhĩge na ningĩ tũcokio hau twoiga tũthiĩ harĩ Ngai atũhe ũgĩ ũcio nĩgetha tũhote kũmenya gũkũrana ũrĩa andũ maroiga tondũ andũ makorwo makĩaria na thiomi nawe ũranyita ũhoro ũcio kĩ tweragwo nĩ maitũ tathiĩ ũrĩa twaru twĩrĩ tũthithe tũruge ngathiĩ ũrĩa ngũthomithĩtio mathabu kũrĩa kĩanjĩrĩinĩ primary kamwe twĩrĩ ngoya twaru twĩrĩ ngaringwo tondũ ngwĩrĩtwo ndehe wa mũiganu kũruga tũrĩe na ciana citũ na ndathia wari ici igĩrĩ nonyita rĩu umenyo ũcio wa kũmenya atĩ wetio werugĩrwo digiri ngĩania rĩ ngũbatara science ĩrĩkũ ya kuga ĩra nĩ digiri arakaya digiri ya nagia ũũ yagĩkorwo nĩ nake nĩ kĩng'ang'i itarara rĩgatathia
kurigana na matwiraga ona ta tondu niguo riri rithondeketwo ni Ngai nigetha igakuguciriria ugathie twathi kuoya thia na ugekatia ona kule gamba katangui ni kugamba tangui no turigatire na njira ngui tuhuthio rugano ruru ati uhoro wa muthigi utige gukuo literally tondu muthigi wa bururi ri ni rucora ruria muthigi wa bururi wina ruto urakionire haria muingine muthigi ukiano araheo constitution na araheo ki ruhiu ucio niguo muthigi tukiaria ugikuyu-ini ri muthigi no ukorwo winaguo tondu undu uria ureka muthigi waheagwo mundu uria wina responsibility ya kaundu uria ureka ona wathi kuria thuri-ini hindi mekuruta magongona mao jenga we no ukorwo tue kuruta gicini no wira uria wi agent ri niwe ukuruta ukayo nyita muthigi niwe gwikatia we mwena ucio ugatungata in other words muthigi ni utungata wanyita riu hindi andu matukire ati kuri muthigi wari ho urauma kuma Njuguna urorete Kamau wa Njirũ urorete uri ungi riu hau niho turatera mbao gutire muthigi wa bururi ani ndi mugikuyu maundu macio ni njui gutire muthigi watigirwo ni gikuyu ati tutura tuheanaga tu ni muthigi tondu wathie gana ri ni ukora andu metagwo asante makorwo na golden stool yaheanirwo ni muthuri tene muno miaka ta 3 hituku wetagwo Pukware gite kiu kia golden stool ya Pukware gitura gicenjanagio mungeretha kio na andu ani marema muno agikio agitwara museum kiracoka kiretio kiroka gikarirwo niki ni asante riu ukiuga no ikarire golden stool gana andu ni mara understand no mugikuyu-ini muthigi uheagwo mundu uria uraruta wira muthigi uyu uthamite atiriri wani na Kibaki kuma 1978 nginya 1992 ugithamu githi kwa Matiba nginya 1997 andu makiona Matiba dararikia magicokeria Kibaki muthigi wathi watuika contested na 202 andu mahe Kibaki muthigi ucio athie naguo nginya 2013 muthigi ucio wathi kwa Uhuru tondu niwe meciria-ini ma mundu wa Mount Kenya muthigi ucio Uhuru ikara naguo hindi ria girirwo kuheana ri auhimbiria rega naguo na meciria mandu ni mathamire riu no ukorwo na muthigi na nduri na responsibility tondu responsibility niyo ifata ti muthi ti no kwa wengo riu muto muthigi no kutuike ngo no akire muthigi akire ruku githe ti mutika muthigi ari ki andu gugutariria hau ati muthigi no wa ruriri yes tuo thamaki ogoro ni ucio agathara-ini wa ruturi ucio ni wa bururi yes ithwe witu tuturite naguo na ni uringa Kibaki tundendaga kwionania nikio atumite ya micuki mathi moige mundu wothe ukwenda kurumirira ruriri rwa Gikuyu arumirire Uhuru mugunda uyu witu wa muthigiri kana wa thamakiri na bica icio rona hau ni kuria thingira wa iregi no kuraura kurathi na mbere na gukiura ngogo kidogo gucicia kuria ni imwe kwa imwe kuma kuria thingira wa iregi nikuo nake muthamaki Charles wa gatatu mena mutumia wake megukorwo magicemania na President William Ruto no hau megukorwo magicemania na President William Ruto niguo gugikwo gwaride la heshima na ukigie na isidiwe kana professor sigukorwo sirio 21 ndiye muthamaki ahoragirwo cigana on head of state he's the head of state yes Prime Minister, the head of government. Okay. Kogo 21 gun salute. No ginagia ni gukoro ciku. Kogo ni mehariria maragithie na mbere hau. Kaida gatari kune ni agukoro agikinya na ni tugwikoro tugigutwara imwe kwa imwe nginya kuria thingira wa iregi kuria na icera ria King Charles na Queen Camilla aria magietereirwo gukorwo magikinyia kuria thingira wa iregi kaida gatari kunene ho bica icio rona hau no gwithi maragithie na mbere na kwihariria hurito bica nao metayari muno ni megukorwo magitwira ni atia kuragithie na mbere mwana uri ungi pole ni tugwenda andu makimenye ngwiraga bona Kagwoja atiriri ati muthigi wa ruriri ndwagiriwo guteo muthigi wa ruriri
umenyeka wi nau agithi kurugama gitigio thamaki muthigi o witu no mwaka tuwitire no naguo mugundo witu ri mugundo witu akuruta thamaki ri ni urutite thamaki ingi muno na bururi-ini munene turoigire wambe merecong'e miaka 10 miaka 15 merecong'e tucoke turimire kuroga kwa Kiambu ti Kiambu Mugikuyu nikio oiga ithe wa Uhuru Kenyatta aikarite miaka 100 atari athana no ari na muthegi na ithuiri Uhuru ndagirirwo kuga immediately ati ndanengera gicini ena time na nikio rona nature ni muhete time no tige kwira muthamaki athikwe ngai ti muthamaki uguthikwe ngai ni andu meguthikwe muthamaki riu na ni ronire na keki nio marathi kwira muthamaki ni arikirie wira wake tundukiria Uhuru ena kio tuigiririe horo haha gutire mundu ena kio deputy president ndari Kimanua Chungwa ndari gutire mundu ena kio na ni kiheo gyo thamaki gutuika muthamaki ni muitiririe maguta na maguta macio ri no muhaka athiitiririe mundu ungi ndakai horo aruhe ruhe na maguta indi mundu uri ndari arekia ari na maundu enamo he maundu tureru hindi ya githurano turerwo Ukraine na Russia maguta matingiongererwo no Ukraine na Russia turerwo ndawa ithingiongererwo no twarora ri indo icio iracokire ocio icio turaragiriria cirongererwo koguo maundu maria Uhuru oigaga ni mari mama riu kuroka haro enge ya Israel na Gaza iyo ningi ikuongerera maundu na nikio ndoiga atiriri ngahoya ngai hwaini utukwa mwera atiriri umiririe muthamaki urari wa hori ndakarie aikare uguo tondu barari no ruweru yurwe nyumba no hotane muthamaki twanengerirwo ni ngai ri ni atindikane na andu ake hau no turaria tukoiga atiri ndigũcia turahitania mĩario ke twambe tume nja ya bũrũri hanini nĩgetha tũgĩe na ngerekano tondũ ciragwo na ũngĩ Tanzania ri mena mũndũ gwĩtwo Jakaya Kikwete Jakaya kiuma power arareanga gũkĩra Uhuru in the 60s yes Jakaya Kikwete bũrũri ũcio Jakaya Kikwete wĩna Ali Hassan Mwinyi Tanzania ndarĩ arathiĩ Ali Hassan Mwinyi andũ acio athuri acio ri wathani-inĩ ni andũ marĩ na hinya mũno tondu ni advisors a president na ni makoragwo na independent thinking tondu ni omwe kuria mararoria kiama kiao matiri no CCM chama cha mapinduzi nikio maratongoria tondu matiri opposition wanyita uguo omarorete kiama kiao uguo hari hinya ukoragwo ho kana wathani thutha wa kuma wathani-inĩ uguo ucio niguo turari horo waguo woima wathani-inĩ ri ucio wa ruhiu kana muthegi wa bũrũri ri waheana muthegi wa bũrũri ri watigwo naki iyo nikio kiria kira tuwe ndatigagwo na kiama uriko acha ndutigagwo na kiama Jakaya Kikwete ndari wira na gutiga utuika advisor wa president na ti official yate tondu ni retired president uguo gutiko handu harari yo mucere aimu atigwo hatiri handu atongoria mara shamania agitigwo coka kianda ucoke na ukianda hanini ukore Nelson Mandela na Thabo Mbeki Nelson Mandela ni umire power na ihenya muno agitigira mwanake munini ugwetwo Thabo Mbeki atigira muthuri ucio ndari coro ndigithukumeire Mbeki na ngakirio gaciringi gakwa kuma kuri we Thabo Mbeki ri hagiukire kaundu karitu muno ni atengera kwa Mandela agite bũrũri unyitanio handu hari na ngui ni atengeragira Mandela kamwira thii thirikari ya nja ingĩambĩrĩria kũhũra bũrũri wa South Africa na we ndarenda kwaria ni atumaga Mandela agathio kũu akoiga ithuĩ tura support Libya tondu Libya niyo yatũheire ki hinya tukirwa Ngeretha magakira na Amerika magakira Mbeki angĩoigirio ũguo nĩ ekũhũrwo tondu nĩ atuĩka radical nona rĩu ũkahũthĩra mũtongoria ũrĩa wĩho na njĩra ya ũgĩ na noguo muthuri ugwitwo Kibaki ahũthĩrire Moi tondu na gũtuĩka harĩa kabere nĩ marũaga ri atonya power o ahĩmbĩirie Moi agĩtuĩka mũndũ wake abatara kaundu ekwendaka kamũthĩra na njĩra ĩyo rĩu Uhuru nake ri tũrarie institution ĩtagwo nĩ mũthũngũ post presidency na post presidency kana thutha wa wathani wa gũikarĩra gĩtĩri katiba-inĩ
ikanwanyita ti horo rageria guthondeka no power yo ya muthamaki uria umite uthamaki limit yayo ni nene muno tondu no kuke kiundu uigua andu makiuga ngani atatucokaniririe utucokaniririe nigetha tucire sawa uguo uri ureciria horo wa uhuru ni muthiru nduthirite na muno makiria tondu rugano rwa Mount Kenya ruo rwene rutire rurathira tondu muthegi wiho na uria tugukiugaga muthegi tuginyo korwo ikarire office uguo muthegi na njira nguhi ni bata wa andu mabataro ma andu na mathina ma andu niturenda muthegi nigetha ciana citu ithie thukuru niturenda muthegi nigetha ciana citu cione mawira niturenda muthegi nigetha thina uyu wi icagi-ini ucio ra yo muthuri ugwitwo gicini ati wathi wakora cukari ni 500 ugure ware mu niguo ikare kwanyu niturenda kugura gacukari na tukagura undu tukuhota ndikano anyita riu ni undu ucio ri twina bata na muthegi yes twina bata na ũtongoria tondu muthegi ni symbol yake yo ũtongoria na ndunginyitithania muthegi na mundu ati gutwike mundu gwitwo Njenga ati nera uhu nigetha Uhuru akamuhe muthegi ndihanagirwo na kuria kiria irabu-ini kana na kuria mikiritini kana kuria kungi muthegi ni wendi wa bururi na hindi iria bururi ukenda gukuhe muthegi niguo gakuhe tirika the wenago deputy president rike tuge atiriri twari horo wa muthegi mithemba iri twari horo wa muthegi wa bururi no heana tuharia tukioneka na no waheanirwo wina Ruto tutige maundu maingi no aheanirwo riwari muthenya barigisi twiroreire na aria mahotire uthii kumagi magithie na matathi makirorera TV na Uhuru mwene akiaisha ngari ciake tukiona irorete naku ari president agithie ari president akuite muthegi akiinuka atari president atari na muthegi na tukiona mundu uri urangiraga muthegi wake agikira here akima kuma wake agithi kwaru hau stage ni tukiona mundu akira na speed ya roheni no anyita hau nigetha hatika sekondirora mwehitithia thaburi ehitithirio Thursday yes na kuma kwa thabo beki na kuria Mandera thire ri yes ti haraihu Saturday thaa 8 ri Mandera agituma mundu wake akimwira atiriri ndenda wire beki ukeguku Becky na nwaigwa na ithiko icio Becky ugire itiriri remind him I'm the president yes na ithiko icio ithatu muririkanie ni kanie ne ndiro ire wa ndo ukaga na ithiko cigana na Mandera uyu no wari mundu wake yes wakuga ati ndatigira onene uyu tu ni mari na relationship guku ni ndeto itarari njega ria mwenji wa andu aria marenjaga kioro ni urenja kioro kioro kenjagwo gigiceke nigetha ume na spinal cord kuma gugu kio kenjagwo gigiceke na mwenji wa rucini enjaga hanini wa thaa 4 no enjaga hanene riu andu aya marenjaga kioro wamenyeire maundu macio ni gutiri undu itekite nacio ni mbirarũ nĩ hingo cirevanga mwena ũrĩa ũngĩ nĩ hingo mbirarũ cirevanga nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ kuo ketwe macitona tũngĩhota kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũndũ kũu nĩ mbirarũ nĩ hingo cirevanga nĩguo mũthamaki nake akorwo akĩingĩra kahinda gatarĩ kũnene no tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu tũgĩthiĩ na mbere atĩ kwa njĩra nguhĩ ndiageria kuga atiriri taumanukia tondu ndona tũrara kamburi ndiga atiri uguo professor igire haha kwina irima twina rio Mount Kenya na gutiri mundu uraiganira muthamaki andu ni mahoete makoyo tuonie muthamaki witu wa gututwara njira ino nigetha tukathi tukaririo tukoiga atiriri kahua ni gaitu macani ni maitu ni uronire andu a cukari na guku makirihwo bilioni 117 na ithuĩ turarihwo bilioni 8 no tuoka gwikura ri ni ithuĩ twina 50% twaragiririo kiria kiroka metha
kiroka metha-ini iyo ni njira tu ni kuri andu angi matari maigirira kindu hau no muhaka tukorwo atiriri ni turera mwathani atiriri kai twahitirie ni twerirwo tuthi na njira ĩrĩa ĩtarĩ njega tuonie na mone mahoya tweterere makinye waihura gutiri muthigi kungithuika ati ni ukaneanwo mweri 31 athuri ngati muthuri kwina athuri metagwo matura nguru muthuri ni muwe uguo acio ni magea giikaro tu ni muthigi ti ucio wa ati wangugiririo na hava ukiragwo ati anga mundu mukada ndio eka rumbo karaino ne anake ni undu ukwenda gutaririo nigetha ongoro he muthamaki tukona ari arerwo tukionaga ucio ni undu very agent ti agent no ni uri mahinda tondu riu ri haha urona keki ikirengerwo ri no horo uyu urokira andu aria mari githura imaroiga atiriri he mutu maheagwo wa kiro imwe no gutiro ainukire na kiro mainukaga na nuthu waihura bururi hari uri iho wari miaka iri na gutiri hindi sukari koima ciringi 100 ongorwo wi matatu no uthire nambe gutiri hindi maiza megucoka no ni amararera tikurera we ni urarera ni haiya ngukia kurera nikijeka wakarume magakirera na miaka 90 nduga kurera weri ndu akwaga we ni urarera ni ndu akwaga yararira riri mundu uria we tondu we ndurarera we na thina no cio urarera wake ndakwendia atiriri andu aria maraka barabarari matiraka barabarari na maguta magite goro muno maguta indo ciothe ni igite goro uhuru ni ana programu yetagwo 10,000 kilometers road volume yari anuite ya fegi na ministry waka warikia milestone igiri ugathi ukarihu nyamu yo ndi na mbeca na ndi na budget contractors yothe ni marugamite no akiona gutiraku riu riri uranjira ndirarira ri ndiraririo ni ucio iguru na ni ngariria aya mera hathi tondu site nyingi ni hinge gutiri wira koguo kwina thina munene ti thina munini muthuri murata wakwa utheaga muturi anjiririe ati andu matiraria mutu uguo na iganda ni marehinga nginya iria cia irio iria turiaga cia ithii ikarehe ki ithii nene guku itari cieciria no ihingwo tutigo cigweta maritwa ni irahinga ona cia guthia irio cia iria turiaga na iria ni mahiu maitu uguo ni kuga atiriri tutigakane ati kana tuge gutiri na thina na kana ndiritu anjurie kana urie gicindi kiuria takiuroria ndiritu na ni tugutosha mburi wacoka kuria ciuria imwe ati ngikorwo ni araria thina wake wiha akunegena the capitalist state hindiria we mutongu we tura rimwe na andu aria bakurigicirio the ni atheni thayo waku wiha ena thayo kaituikirie hanini na no tugikorwo no tutanyite gukorwo tugithie kundu kugwitwo thingira wa iregi o turia ngukoneti hau ni mbiraro cirevanga ni undu wa kiria gitagwo kukagua gwaride la heshima ni tugikorwo tugikiona kaida gatari kune uria kurathie na mbere mwana ucio ni tukuguthuka kou ririkana ni icera ria King Charles wa gatatu na mutumia yake Queen Camilla aria mekorwo makinyitwo ugeni ni President William Ruto kuria thingira wa iregi guku Nairobi tuikirie soke kaida atari kune
Just a little bit. Just a little bit. Thank you. Your hand. Your hand. Utafikia hapo. Hapana, kuna ya uchi ndio hiyo. Frontal. Machukua lakini wameikata ile na distance sana, iko mbali. Sasa nani ataenda? Hebu pigia uti muulize kama ataweza. Gun salute. Nataka gun salute.
ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä nä guo gwake hana kå rä a thingira wa iregi må ndå gä two King Charles III na må tumia wake Camilla nä makä rä kä tie kå nyitwo geni nä President William Ruto wa kahinda gaka no gwä coka magäkorwo magä kä aranä ria magä kä orania merä matatå koguo andä two a mohoro nä megåkorwo magä tå rehera å horo å cio na kinyi njamba ya wä ra tå kä rä kä rä ria ona ndakiona ndona ndakiona muthuri ucio ararugama kuheagwo ena thutha kandu nona uguo ni ona ngite tu maundu we riu guku riu tuli rungu rwake wona ata tugethi gutiria kwendie gutire ndu ingihota wandu aria mundu wanathomera kuoneka guanja ni agutwira ni ndi wa mathina ma guku ni mamatutoretie right now no no kuhingiririo barabara tondu ngikara thingira ire no kwa manini fara ne hinge gumenya uthamaki wa Wangũi Kenya maundu ma thino mbicitwo na riri it came to pass ndukanariganirwo guo tau mathaa mangĩ tuhingũrĩrwo mathaa mangĩ athikwa maica no mwaka mathi na mbere na korwo nĩ mĩaka ta 10 ĩrarĩ guo kana 15 rĩ njĩra ya Mombatha andũ matingaigua mbura mangĩ kwarĩte raini kinya airport no right now maundu maria andu mena mo thaa ici kinya Januari iyo nie ndiona ta kuria ngesa tukarira thiguku kiharo-ini wa ngiri wa matano turire kiharo cokaniririe wa meri tundu riu maica maria meha mbere ri githomo kiracokwo Januari gicoka go inyanya riu tene muno ni muraigua githomo ni kirongererwo nie mundu uria ndenda tuturirie maru ni Ngai tunu wewe kuria turorete tondu ta mwaka uyu uroka tuhoere thirikari ino ya KK tondu mweri wa kana na wa gatatu kwina Eurobond irarihwo mweri wa gatandatu he maguta mararihwo tungi default na muthuri yo no ige uguo ndore goka maigana igoka mana na maguta matano tutikwirisa no bururi witu tukuririe tutumaga indo na nja no watuika ni bururi wa gutrade turite wathi wagura tairo China ri ti Kenya wateithia mundu ucio wa nakuja guku no tugeire mafactory maitu na thitima uri rathie tarigo wathi mundu athiaga industry ya hingite gicicio ni ndogo ya mafactory kwe mekawa gwiki ona kwina mekawa ya gukoma tondu ndogo ni ekire atia ni athirire tucokie maundu maria magirire bururi nigetha he gacira turagerete tucoka kwira mi muno wathi Murang'a wathi Kiambu ni kuhinguku mundu enda kumugura kamugunda ni arahota kugura actually na factory nyingi no cina gukundia githirti akwira ndia kwina reri na kwina rami na kwina station ya mugithi na he barabara roima ruthigiti ithie nyite ire yumite kimuka igithi suswa ihingure na ku migunda ni ukuona hagwaka ni andu magura mugunda munene nduthu ni kuiganite wake na family yaku koguo ni kurathiete maundu maria basic Uhuru ni aratuteithĩtie for that 10 years agatuhingũrĩra bururi akanyitithania rũrĩrĩ na andũ ni maingĩhire rĩu population tirĩrĩ yarĩ ya Jomo Kenyatta ya milioni 7 turorete 100 47.6 Asha that 2019 we are 55 taroro muthe kiria waldomita ni turorete 60 million guthi 55 turi aingi waihura nikiraigua tukiga tunyitithanie ruriri tuona andu aria mariaga thitima ingiri ni Gikuyu ungenda kumenya maguta ma tawa ni magorori toya turera uthiurukame na haha Githũrai ya maguta ma tawa na ya super ujene giguthira mbere tarubura ri thitima mbiaci thitima ona kai twaragia horo wa thitima no uthire ukariha 10,000 ukariha 5,000 twendi nigetha yoka igana igakora ukahota kuriha balance no ugieterera thitima no ne akiganda ne ya factory no cia mucicio ga 2030 riu thitatene riu ti kwega na maundu macio ndakwira
ndiye nĩ atia gũgũthi macoke thĩ niĩ ndirakĩiguĩra tha mũno kiugo kĩa mũico tũinũke ũkiuga kwa hĩndĩ no njuge heha ũkuua ndũreiguĩra tha mũno ndireiguĩra tha mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ ingĩiguĩra tha na njĩra ĩrĩa tũngĩteithia bũrũri nayo nĩ tũcoke kwĩ mahoya na tũcoke kwĩ Ngai tũmũtue ndereba ya maica maitũ he kana karũgamire stage haha gakĩrũgama harĩa gakĩrwo nĩ mũthuri atĩrĩrĩ ũrarũgama hau githĩ ti gũkĩo rũgame haha mbathi ĩrũgamaga gakiuga aca niĩ ngũikara handũ harĩkũ gakĩrwo maita maigana mbathi rĩrĩa yokire rĩ yathire ĩkĩrũgama harĩa kahĩka rĩ gakĩingĩra gakĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ nona harĩa yarũgama tondũ ndereba wa mbathi ĩno rĩ nĩ baba nĩkĩgarũgama handũ harĩkũ rĩu na ithuĩ rĩ tũtue ndereba wa maica maitũ kaĩ wahonokire gĩciri Ngai tũtue ndereba wa maica maitũ nĩ Ngai twamũnengere maica atũtwarĩre mbathi ĩyo rĩ tũtikagwa na ũmenye watua Jesu nĩwe ndereba rĩ ũrotuĩka wĩ wa ndigwa ka wĩu ka nĩ ũharĩte no kũhara ũmenye ũkĩhara no mwaka ũkorwo ũtonge andũ nĩ marĩ matwi mamenya ũguo njuga mũndũ akiuga ndĩ mũharu no ũratonga na ndũrĩ wahara uga nĩ kwaga wagi nĩ kwaga wagĩte Ngai ndegũtũrekereria twamũhoya na rũrĩrĩ rwitũ rũnyitithanio no ngoro he mahoya tũkwerekeria mũthamaki ũrĩa ũrarĩ witũ rĩ atũcokanĩrĩrie rĩ ũtuĩke guo na Ngai njega na acoka kũrĩa ũmageithie mũno mũno the population itũ nĩ 55.1 million na tũrĩ namba 26 harĩ mabũrũri 195 marĩa makoragwo thĩ ũguo tuwe one of the most populated countries in the world tũrĩ namba 26 gũrĩkio ona kiugo sorry aya 55 nĩ otwerwo 13 million nĩ ĩkũyo katuturamenya wega makiria okay ndekwĩra details rĩu rĩ tũiga atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya rĩ ndũrĩ na thĩna wa mũthĩgi twaheanire nginya mweri 9 kakocio mweri 10 Tuesday ya 2027 August ona tumenye kana mũthĩgi ũgũikara ona ũcio wĩnaguo kana tũkũhe ũngĩ katiba nĩ tuhete ũhoti ũcio wa kũ decide no tũkũhe mũthĩgi no mũthĩgi ũtarĩ gatiba-inĩ no ũtakaingĩra gatiba-inĩ nĩ wa rũrĩrĩ na mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndũkoragwo na mũndũ kana ndũheanagwo nĩ mũndũ ũheanagwo nĩ rũrĩrĩ na ũheanagwo nĩ rũrĩrĩ nĩ kũmenya mathĩna maguo hĩndĩ ya ũkoroni mathĩna maitũ marĩ mũkoroni ũtũikarĩra tũkaga mĩgũnda tũkaga haki tũkaga ũhuru na nikio ũhoro wa ũhuru wokire hau mbere tondũ ũcio nĩguo wanyita mũthĩgi ũtwethere ũndũ ũrĩkũ ũcio rĩu haha naho wanyita mũthĩgi ũtwehererie thĩna ciana citũ ciona mawĩra na tũhote gwĩka maũndũ marĩa tũtanyĩte gwĩka na tũigue tũiganĩire ta rũrĩrĩ makĩria mũno ũtwehererie ũkĩakĩ mĩciĩ-inĩ itũ tondũ tikwenda ona ĩkĩra maguta ngiri ndiramaka agĩkorwo nĩ kũhota gwĩka atĩa gwĩkĩra ngari yakwa ona ndore nĩ kinye ngiri ndore ĩmwe harĩ magana matandatũ ũcio ti thĩna wakwa agĩkorwo ndĩnacio ũguo bara ti ndoro ũguo ĩrambata kana kĩ nĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa rũrĩrĩ ngũrĩkio ũguo bwana Gĩcini wiga Uhuru wa Kenyatta ambĩrie kwĩharĩria gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ tigatha rũmũhe gĩtĩ kana rũhe mũndũ wa njiaro wake gĩtĩ tondũ kahinda gaka rĩ ena kamweke kau ga gũcokanĩrĩria andũ na ndagatigĩre gathi ndagatige arĩa angĩ mũndũ wothe wĩ rũrĩrĩ tũrari ũhoro wake acau nĩ the other way round nĩ andũ mekũmũkora tu okũmakora we nĩ arutire wĩra wake na ngĩrĩkia rĩu waihũra rĩrĩa akoima gũkũ rĩ acoka kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ihĩ ciake kamwĩraga express nĩ ĩrakinyire Kangemi tigo goka kũrora no tauga atĩ na wakorwo rĩ ũhe andũ gatũbia na wamũkĩre andũ tondũ no mere ni ndaigani he mĩtĩ athiaga kũrora na kũu ndemu-inĩ na nĩ oigĩte nĩ ndĩrũka kuona mĩtĩ ĩrĩkũ na akenyuĩra gaca
ithuĩ tũtiko no nĩ ithuĩ twĩna ũhoro we ndarĩ we nĩ ahurũkio ũguo aikare thayũ enjoy retirement yake tu ũguo roiga ndagacoka wathani-inĩ niĩ no nyende ona ndakanarie tũrĩkĩria hau ũgakwa ĩri mũthuri niĩ no ngatho nĩ ũguo wa gũkinyĩta studio na eroreri na tũkiuge twĩna rũgendo rwa gũthiĩ ta andũ a rũrĩrĩ ũguo twakĩaria na nĩ ũkĩona mĩario twĩna mawoni maingĩ na marĩ kuo nginya kũrĩa matũra-inĩ no mũico-inĩ no nginya gwakorwo na woni ũyũ ũmwe na tũmenye kũrĩa tũrathiĩ tondũ mbũri itarĩ mũrĩithi irĩagwo nĩ ihiti ĩmwe kwa ĩmwe igathi gathira santi Jabaira tũrĩkĩrie hau nĩ thaa 5:10 tũrĩte mathaa mũno tũrĩkie rũkandirikania rũciũ ngũganĩre karũgano kambarathĩ iria ciarĩ igĩrĩ etagwo mbio na mwenge sawa rũkandirikania kau nĩ ngenda kũganĩra mũthenya wa rũciũ karĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa nyamũ shambara wa nyamũ kana animal farm hwainĩ tũkona professor Ngũnjũrage kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ rũciũ tũkĩrĩ hanawe tũgĩthiĩ na mbere Johana 14:1 mũtigatangĩke ngoro mwĩhokei Ngai onani mwanjĩhoke mũtigatangĩke ngoro mwĩhokei Ngai onani mwanjĩhoke he kĩũrio kĩmwe kĩcini atanacokia kana nĩahonokire no tũrĩkĩrie hau asanti ngatho nyingĩ mũno athuri mũkĩinũka nĩ wega ndĩmũhe karũgano gaka kanarua mũno nĩ kwarĩ na mũthamaki na mũthamaki ũyũ nĩ arĩ na andũ ake arĩa marĩ maheanaga ũhoro wa rĩera na nĩ hakinyire mũthenya ũmwe mũthamaki nĩ endete gũthiĩ kũguĩma mũno agĩkĩũria andũ ake athimi a rĩera nĩ gũkura na athimi a rĩera makiuga aca gũtikura mũthamaki akĩoya mĩguĩ yake na andũ ake na magĩkiuma magĩthianga magĩcemania na mũthuri warĩ na ndigiri yake makĩmũria mũthuri ũcio akĩmũrora akĩmũria mũthamaki wathiĩ kũ na mbura nĩ gũka ĩroka mũthamaki ũcio agĩtheka mũno akĩmwĩra gũtirĩ mbura ĩroka nĩ tondũ andũ akwa arĩa ogĩ njata athimi a rĩera manjĩrire gũtikura akĩmwĩra sawa nake agĩthiĩ no thutha wa ndagĩka cigana ũna gũkiura mbura yarĩ nene mũno na mũthamaki akiuga mũndũ ũcio tũcemanirie nake arehwo na aya athimi a rĩera othe mavutwo nĩ tondũ matinanjĩra ũrĩa kwagĩrĩire no mũndũ ũcio nĩ anjĩrire ũrĩa kwagĩrĩire agĩkĩrehwo na akĩheo mathaga manene mũno na akĩheo wĩra mũthenya ũmwe magĩcemania na mũthamaki akĩmũria wĩra ũyũ waheire nĩkĩ akĩmwĩra nĩ ũndũ wa kũnjĩra nĩ gũkura na gũkiura akĩmwĩra nĩ ona ti nĩ ũngĩaheire wĩra ũyũ niĩ ndioĩ nĩ gũkura no niĩ menyaga nĩ gũkura rĩrĩa ndona ndigiri yakwa yakomia matũ mũthamaki agĩkĩbuta mũrĩmi ũyũ akĩandĩka bunda karũgano gakwa gathira mũtindie thayũ mũngĩrorĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime